Todo cia kwĩakĩra no irĩmomoka wĩ mũrangĩri ndangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu wĩ mwaki wa nyũmba ndakoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩmomoka. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatũgĩria mũthamaki wa thamaki, mũnene wa ita, njamba nene, mũthamaki Ebeneza, Jehova Nisi, Jehova Shalom, tukamwambararia na tukamũtũgĩria na tukauga we nĩwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Amen. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia mwĩroreri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩgoca Ngai igũrũ rĩaku nĩ gũtũrekereria tũkorwo tũrĩ hamwe nawe mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Monday, tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai tũrĩ hamwe nawe nĩ gũkorwo nĩ atũkinyanĩrĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ na mũthenya ũyũ mwega tũtarĩ twauona rĩngĩ. Ũguo rĩ, Ngai witũ ndakĩgocwo mũno, ona igũrũ rĩakwa agocwo mũno, ona igũrũ rĩakwa kũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ona igũrũ rĩaku gũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ mahinda maciarĩkia gũtũhe, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku. Twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra kanua-inĩ ka our mom Reverend Rachel. Ngai wa muoyo arokĩmwĩka maũndũ mega na Ngai wa muoyo arogĩmũtũria na atũrie we kĩthima kĩu enjire thĩinĩ wake, atũre akĩgitagĩra na akĩrũagĩrĩra kũrĩ thũ iria itendaga kuona ũhoro wa gĩthima gĩgĩthuthũka maĩ. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ ona wa mũthenya wa ira nĩ tũratuĩkire a kũmenya atĩ gĩthima kĩrĩa Ngai maĩ marĩa maumaga thĩinĩ, marĩa maumaga na thĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa gũka kũmathũkia. Ngai wa muoyo arogĩka maũndũ mega nĩ gĩthima kĩu kiumaga thĩinĩ wa ngoro, kiumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩu enjire thĩinĩ wa our mom, thĩinĩ wa our bishop. Tũgakena na tũkagoca Ngai na nĩ ndĩrehoka mũno ithuothe ũrĩa ũtanekinyia Naikuru mũthenya wa ira, ũrĩa ũrakinyire na magũrũ make, ũrĩa ũrakinyire kũhĩtũkĩra Facebook na YouTube, Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Hakwa tu no gũcokia ngatho na kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũranyitanĩire hamwe na inyuĩ. Ngai wa muoyo arokĩmwĩka maũndũ mega. Ona ni ngagĩcokia ngatho na ngambararia Ngai mũno ona nĩ ũndũ wa kũhota gũkinya mũciĩ wa Naikuru na gũkinyithia magũrũ makwa thĩinĩ wa Theophilus Naikuru, na ngagocera Ngai ũndũ ũcio na ngambararia Ngai na ngakenerera Ngai nĩ ũrĩa aracerire na njĩra ya magegania thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa gĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Nĩ wega ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai ona nĩ igũrũ rĩa ndungata icio citungataga thĩinĩ wa mũciĩ wa Naikuru, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai arĩ hamwe nao na no egũthiĩ na mbere na kwĩonania na kwĩguũranĩria mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũrametire hatarĩ mũndũ, ũrĩa ũrametire na rĩtana kuma igũrũ hatarĩ mũndũ. Ũguo tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo na nĩ wa kwambarario na gũtũgĩrio mũno makĩria. Nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngagĩkũmenyithia thĩinĩ wa studio tũrĩ hamwe na Devi, tũrĩ hamwe na Shiko. Ngai wa muoyo arokĩmeka maũndũ mega. Devi nĩwe ũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa gũkorwo producer, nĩwe ũragũtũma nyĩmbo kana nĩwe ũtũmĩte nyĩmbo iria ciragũkinyĩra o harĩa hothe ũrĩ cigũkinyĩre. Nake Jimmy onake tũrĩ onake gũkũ no aracugurika hapa na pale, ngamuona harĩa agĩcugurika maũndũ-inĩ na ngakiuga Ngai witũ akĩmũrathime akĩroraga kũrĩa kũrahĩtana. No ndĩrona agacugurika agathiĩ harĩa
hothe harahitana agatigirira ni hagira nake Ngai akimurathimia ona ni undu wa gukinyitirira wira uyu ngakigoca Ngai ni undu wa Naftali ariwe editor witu Ngai ona kero kimwika maundu mega ngagoca Ngai na ngambararia Ngai iguru ria our mom na dad Ngai wa muoyo ona kero kimeka maundu mega na mahithe na maturie wega-ini wake nigetha matuko maria tugutura thiini wa muhuro wa riwa na maria kumaturia muhuro wa riwa tuonage handu ha gutahirira ifuyo cia ngoro citu nigetha tukeigagira kiugo kia Ngai igatuika gia gututeithia na Ngai ameke maundu mega ngacokia ngatho na ngambararia Ngai ni undu wa ndungata ciothe cia makanitha mothe ma Theophilus churches Ngai wa muoyo arokimeka maundu mega twambiriirie na Pastor Margaret wa Naikuru na Pastor Dan wa Naikuru tugoka tukitio na flyover tukakira Ngai witu ni thengio kwa Pastor Rufia tukakira Ngai witu ni thengio na wewe itura riu na no wende gucera kanitha-ini ugaceraga kanitha-ini witu kune kwina kanitha wa Theophilus hau flyover ona ire niguo ndiraroraga ngona ai tene ni ndawuonaga no thaa ici ndirawuona hari uri no Ngai witu ni njui uri o hau uguo Ngai witu ni njui ni mwihokeku na ni muthingu tugagicokeria Ngai ngatho ona iguru ria Pastor kanitha witu wa Kagwe tugakitugiria Ngai na tukambararia Ngai ona iguru ria kanitha witu wa Thika tukera Ngai witu ni thengio na ni undu wa Mutaria tukera Ngai witu ni thengio ni undu wa Kawa Ngware tugoka twirite Ngai witu ni thengio ni tondu niwe wikaga wira mwega ona ti mundu no hinya no hoti wa ritwa riake ugatuma wewe Thika wewe Kagwe wewe flyover wewe Mutaria wewe Mombatha kwa Pastor Margaret Kanyariti wewe Mombatha Ngai agetikira wigue kiugo kuhitukira kanitha witu wa Theophilus uguo Ngai akurathime wewe matura maria marigiceirie ugikinya ku no uri koraga kiugo kia Ngai na no uri tuikaga wa kuoya kiria Ngai akoigire thiini wa nyumba ya Ngai ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai ngatugiria Ngai na ngagoca Ngai iguru ria makanitha mothe ma bururi witu wa Kenya aria mahoyaga na manaroho Ngai wa muoyo aroke murathima mukiruta wira uyu wa Ngai mwendungata cia Ngai iria itoi na maritwa na iria njui na maritwa Ngai amurathime mukiruta wira wake na muhe hinya mweru aromuheaga hinya muthenya kwa uria ungi nawe utari na kanitha no ni uramenya wi mwite ruko thina mbere na gwakiriria ruko ni tondu ni njui atiriri ihinda ria Ngai ria kinya no ari kwerekeria haria ufati gukorwo uri ni tondu ngwiraga ndahiuaga na ndaceragirwo no ni akinyaga ihinda riria riagirire uguo nawe ngukumiriria ngwire atiriri we nawe wititwo na nduri na kanitha Ngai akurathime na gwika maundu mega uthie na mbere na guthingata kioneki uthie na mbere na kuhunjia ndumiriri ya Ngai o nginya haria Ngai ekwenda nigetha akuhe kigongona akwihokere haria gukwihokera na haria ukehokerwo ni Ngai ugatuika nawe gutuika mwihokeku mbere ya Ngai uguo ri Ngai wa muoyo akurathime aroririkana na iheo ici iria athuthurite thiini wa andu ake aria aerigiririe ati ni akamatua ndungata Ngai wa muoyo aromeka maundu mega na marathime na thie na mbere na kuririkana na nä ndä mwä raga maita maingä ngamwä raga atä rä rä to kugaga we nä å rä kä heo ona irio mahinda marä a wamenya atä nä wahanda rä kana mahinda marä a wamenya atä rä rä kwä na kä ndå thä inä waku kwina kindu thiini waku muru na mwari wa ithe witu ni wiguaga kwina ritana thiini waku undu ucio ni undu wa kumenyerera muno na ni undu wa gutura urimagira no ukaugitira nigetha ndukanaiywo ni thu ukeraga Ngai nie ni njui ni wikirite kiheo kia uhunjia nie ni njui ni wikirite kiheo kia evangelist nie ni njui ni wikirite kiheo kia uini thiini wakwa nie ni njui ni wikirite kiheo o kiria giothe Ngai ekirite thiini waku ugakihoyagira ugakiriragira gitikanaiywo ni thu kuhitukira mahoya tondu mahoya no mangituma ugairwo igai ria wendo wa mwathani thiini wa muturire waku uguo ri hoyagira kiria kiu Ngai akuhete kimuthenya wa umuthi kihoyagire ni tondu na mahinda maria na ithuĩ twahanda tuthiaga tuirio tu twarikia gukunuka twamera tukambiriria kurimira tukwageria ningi tugekirwo fertilizer twekirwo fertilizer
tugacoka ningi kwagia ria ugathii ukaremira aya igakinya hindi ingi ugathii ukamunyira ria igakinya hindi ingi oguo o undu na ihinda riaguo gucimba kuhanda na kurimira na guciroraga maita maingi ni uthiaga ukarora kana no irakura niciumite haria cirari ugathia ia ngaigua mundu ugatiriri mbembe ciakwa ngurumo ndironire cinenehete tondu ni ararora ni kiria gikite atia kiria gigiake nawe kiria gigiaku kiria kihande thiini waku ni mwathani no muhaka ukirorage no muhaka ukiriragire ona murimi athiaga agekira kinyamu kihuana mundu mahinda maria mbembe ringi cirario agekira kinyamu kiu nigetha mahinda maria nyoni iria ciriaga ciona kinyamu kiu kirainaina uguo cikora nawe riragira kiria Ngai ekirite thiini waku kuhitukira mahoya rimagira kuhitukira mahoya nigetha gikinyanire Ngai witu ni mwega ndakugeithia muno we bururi witu wa Kenya we bururi witu we bururi wa ogeni ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu getwo Pastor Betty nani na ni honokete Jesu ni mwathani rucini rwa umuthi ni angenetie na ni atwikite baba na ni atwikite mundeithia na ni atwikite mundu wiriri na ni atwikite muhei ngoro yakwa hinya mahinda-ini me mothe ni tondu ni muthamaki na gutiri ungi take ngugoca ritwa ria Ngai muno na nyambararie Ngai mwega na mutugi na muiguatha nawe ihinda-ini riri uhinyiririkite uriga kwatiriri ukurora naku ugwika atia ni weingiririe maundu-ini matari mega ni ihinda riaku we otoguo tugwa onake mundu ria wina kiheo ni ihinda riake nake ria kurimira nawe ni ihinda riaku ria kuregana na maundu maria mothe mahandirwo ni mucukani thiini wa muturire waku niki kiahandirwo ki thiini wa muturire waku ri niki Saitani okire tondu Ngai ahandire muini wa rwimbo ugire atiriri ati kwahandirwo ngano nake mucukani agiuka tu kwa kihanda thawani niki kiahandirwo thiini waku kwahandirwo ki kwahandirwo rumena kwahandirwo nyui wa ndawa kwahandirwo wiru kwahandirwo rohoria wahandirwo thiini waku ni ihinda nario riaku ria kuregana na kwira Ngai ni ndiri wa haha na ndieterwo haha ndieterwo ndure na wiru ndietetwo ndure na rumena ndietetwo ndure ndi muragani ndietetwo nduike ndi mumaraya ndure ndi mumaraya asa ni ihinda riaku ria kuregana kiuiguaga kiundu giki gikorwo thiini waku no na ingigeria kuregana nakio no giukaga ni ihinda ria kuregana otoguo uyu ungi ari ihinda-ini ria kurimira otoguo na tani ndi ihinda-ini ria kurimira no kuri na ihinda ringi ria kurega maundu maria me muturire-ini waku maundu maria uraigua fiu maya nimo makagiria nyone Ngai maya nimo matumaga ngwataniro itu na Ngai turano ni ihinda ria kumarega ni ihinda ria kugiginyana na kuhoya muno uyu muhande akihoera kiheo kiria hetwo ni Ngai nawe ni ihinda ria kuhoya ukiregana na kiria giothe kiahandirwo ni mucukani thiini wa muturire waku ona ni no ihinda riakwa ndithuthurie ni ki kiahandirwo thiini wa muturire wakwa kiu ati Ngai ona ngiuka muthenya ta wo muthi uguo tutingithie nake ni tondu wa kiu kiahandirwo ni mucukani Ngai arotuteithia rucini rwa umuthi arotuiguira tha rucini rwa umuthi Ngai wa muoyo arokuririkana ugithie na mbere na kuregana no ririkane wega muno ati undu uria wothe Ngai witu ekite kana uria wothe Ngai witu etikaga ndunyihanyihagirwo na nduongererekaga nekaga nigetha amenyekane we ni Ngai niki Ngai ekite muturire-ini waku ekite ki niki Ngai ekite umenye
undu uria Ngai ekite muturire-ini waku niguo ugucuthiriria, niguo ukwihoka. Ndukwihoka maria mangi mothe urona na andu kana mundu, ukwihoka undu uria Ngai, no undu uria Ngai ekite muturire-ini waku ni ucio ndirakwira, na gutire mundu uteu na we uteu Ngai akuhe kwimenya na gwitaukwo, ni tondu ni Ngai mwega na ni wa kwihokwo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Rekei tuhoe rucini rwa umuthi, tunyitanire, tuhoe na twitikie ati ni kuri Ngai wiguaga. Eragwo matu make matire njika, ona maitho make matire njereri, ati no makiremwo ni kuona. Ni monaga, na monaga nginya hitho-ini nduma-ini kuria kuriku, na tiga kuu guothe monaga nginya ngoro-ini ya mundu thiini. Kiria gi thiini wa ngoro yaku ni monaga, na he bata wa kwira Ngai nichunguze, niangalie tu kiu gitahandirwo thiini wakwa, njuthiririe tu we wonaga ngoro, kiruturure ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa riaku, ni tondu ni kuri Ngai. Baba ni twagutia na twakwambararia rucini rwa umuthi. Thengiu ni tondu wi Ngai na gutire tawe, ugutura wi Ngai ukumagia iguru na thi, ni tondu wa uthamaki waku no nene waku Ngai. Ndakugocana ndakwambararia ni undu wa wihokeku waku rucini rwa umuthi, ni watwihokera guka guku kwa Theophilus TV murata wa Ngai. Jehova Ngai nigetha tukumie ritwa riaku na turiambararie, twike kuringana na uria we wendete muthamaki wa thayu. Ni ndagucokeria ngatho muthamaki, ni tondu tukite twi empty, ona mwiroreri uyu ukite empty. Ngai the witu, ona ni njukite haha itari kindu thiini wakwa Ngai, no ni ndirerigirira muthamaki, kuyuriririo niwe muthamaki, ni ndirerigirira kugairwo niwe Ngai rucini rwa umuthi. Ngai wakwa ungigaira aya tunyitanire nao thiini wa thathaia wa muthenya wa umuthi, no tugukugocana tukwambararia Mwathani. Ndugetikire maumi uguo rucini rwa umuthi, we mugai uri ugayaga, ugatugaira thayu, ugatugaira gikeno, ugatugaira urumwe Ngai, ugatugaira ugima wa mwiri, mugai wa maundu. Jehova ni twakwirigira rucini rwa umuthi, nigetha tugaire wi Ngai mwega, wi Ngai kihoti, uri Ngai utahotagwo. Jehova munene wa nene, Jehova muthingu wa Israeli, ngutite ihinda-ini riri, ngwambararĩtie ihinda-ini riri muthamaki, ngakugocana ngakunenehia Mwathani. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ririkana muthamaki andu ayaku, ririkana muthamaki TV ino Mwathani, ririkana Jehova ndungata ciaku, ririkana muthamaki aria othe metanĩtio nawe Ngai, aria meriragiria Ngai the witu gukugocana mana roho, aria muthamaki meriragiria Ngai kiria giokire kihanditwo ni mucukani thiini wao. Ngai the witu ni meriragiria kiume thiini wao, uromarutururira Ngai the witu, nigetha utigare we wapungue, wewe ukaweze kuongezeka. Hata nami naomba kupungua ili nawe Bwana ukaweze kuongezeka ndani yangu, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Kimbilio, tumaini, uweza na nguvu ni wewe Bwana. Ninakutumainia asubuhi ya leo, ninakupenda Jehova asubuhi ya leo, nikisema ni asante. Thank you Roho Mutheru wa Ngai, nindagutia nindakwambararia. Thank you Roho Mutheru wa Ngai, ndakwenyihiria na ndakugoca. Thank you Roho Mutheru wa Ngai, ni tondu wa araikaria utumite thiini wa giikaro giki, araika mena hinya na uhoti riera-ini riri, araika mena hinya na uhoti aria megutuma muthamaki kiugo kiothe kiria kiriario guku gwa Theophilus TV gikinyire ngoro cia andu aku Mwathani, aria mena hinya wa gutuanga maroho maria marekagio riera-ini, maria marekagio thi nyumu, nigetha kiugo mabingane na kiugo giaku Jehova muthamaki mwega. Reke marue na maroho macio, mahurane na maroho macio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngiaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria TV ino ya Theophilus, ngiaria hinya wa mwaki wa Roho Mutheru iguru ria TV ino muthamaki, ngiaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria Bishop John Githiri muthamaki, ngiaria thakame ya Jesu Kristo ona iguru ria Reverend Rachel wa Githiri muthamaki, ngiaria thakame ya Jesu Kristo iyo ina hinya no hoti muthamaki. Ngai wakwa, ngiaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria ya muthamaki turathathaia hamwe nao Ngai,
aya twirutagira Ngai ithe witũ kana tukahoya wendi waku wikike muthamaki wa guthathaia na mana roho Ngai ndamaneana moko-ini maku Ngai magithie na mbere na guguthathaia na mana roho Ngai magithie na mbere na gukutugiria na gukwambararia Ngai wakoro maririkana Ngai wakoro marathima mwene hinya Jehova turirikanire Ngai ithe witũ ciana citu Ngai turirikane muthamaki ona muthamaki iria cire madaini ma nyina mao Ngai uromaririkana baba uroririkana muthamaki amarathie cukuru aria mathiete muthamaki othe maririkane Jehova ni undu wa hinya no ti wa ritwa riaku Ngai twagucokeria ngatho ni mawiko maku mwathani wi Ngai na gutiri ungi uguona tawe mwathani ni urekete wega waku tukinyire ni urekete tha ciaku ikoro iguru ritu ni urekete wendo waku munene ukoro hamwe na ithui Jehova ni twagutia Jehova ni twakuinamirira Jehova ni twakugosha muno ni tondu ni wagiriire baba amukira ugoci wothe baba ritwa riaku ria muriro tugira ritwa riaku ria muriro nene ha Ngai ngoro-ini citu na meciria-ini maitu ritwa riaku rinenehe muthamaki ritwa riaku ritugire muno makiria Ngai mawira-ini maitu muthamaki cerera mawira maitu Ngai maica-ini maitu muthamaki tucerere mikire-ini itu ya maundu tucerere Ngai turenda gwika toria we wendete mwathani turenda muthamaki gugukumia toria wendete Jehova ni tondu wi muthingu na ni uri hinya Ngai muthenya muthamaki ni tukoranaga na undu muthamaki uria tumaga muthamaki Ngai ithe witu turwo ni hinya Jehova Ngai ndakineana andu aku moko-ini maku Ngai maundu maria makoranite na murucini rwa umuthi magutuma morwo ni hinya Ngai uromongerera hinya muthamaki maundu maria makoranite na muthamaki mangituma maume wega-ini waku Jehova rugama nao baba witu mamenyithie ati we no we Ngai we no we hinya wao we no we gikeno kiao we no we uturo wao we no we muthamaki ona ugima wa mwiri wao Ngai ni ndakugoca na ndakunenehia ona iguru ria bururi uyu turatura mwathani Jehova ni thengio ni tukugocete na tugakwambararia ni tondu muthamaki ona mahinda maria tugaga bururi ni uthukire Ngai uyu nduri urathuka muthamaki bururi uyu witu ni mwega Ngai turaurathira na tukauga ni mwega mwathani mundu niwe ukaga guthukia bururi Ngai ni twakiregana na ari othe mokaga guthukia uhoi-ini wa mihianano uhoi-ini muthamaki wa Ngai cia gutwekio Ngai cia kumbwo Ngai cia gucongwo ni twaregana nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa bururi uyu witu muthamaki Ngai ithe witu reke matikanagie thayu reke matikanagie gikeno muthamaki no mahinda maria magakuhukira na magwitikire Jehova Ngai na makwihoke muthamaki ukamahe thayu muthamaki mamenye ati ni kuri Ngai wikaga maundu manene no heanaga thayu mwathani ni ndagucokeria ngatho ni ndakwambararia mwene hinya amukira ugoci wothe ni tondu wi Ngai mwega na gutiri ungi uguona tawe ritwa riaku ria muriro ugoco ritwa riaku ria muriro utugira muthamaki ndagutia na ndakwambararia na ndagoca ritwa riaku mwene hinya na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni hoete ona ningi ngacokia ngatho na tuge ithuothe amen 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 amen. Mwathani
magwatio adugiri nyingireu maikaire makomete idhui na idhui twihokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka mata wane magwatio Aroka Noare Kinya Shugo shiake nesiotawa nato tikahetivyo ona mogwati magioka daga turekereria watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka mata wane magwatio shiko nawe tekionesio siago toria doshito twathekano torathimo twaga kugĩa na ngaja watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka mata wane magwatio watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka mata wane magwatio Theophilus TV Murata wa Ngai. Ahibirani magongona moru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagadia nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Gomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha, no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu
gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona rĩa monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa kerĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ugocio Ngai, moyo wangu, sifa mpe Bwana. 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 Mawazo yangu, sifa mpe Bwana. Mawazo yangu, sifa mpe Bwana. Matendo yangu, umpe sifa Bwana. Matendo yangu, umpe sifa Bwana. Ngoro yakwa, ugocio Ngai. Ngoro yakwa, ugocio Ngai. Amen. Tugakigosha Ngai na tukambararia Ngai muno makiria, na Ngai wa muoyo arotuika wa kumurathima. Inyuĩ tuthiĩte na mbere na kunyitanĩra thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai athiĩ na mbere na kumuhe hinya Kate Wanji, Mary Size, Ngai amurathime na amwĩke maũndũ mega, na ona Stephen Kiai, Ngai agwĩke wega. Tugĩthiĩ na mbere na kunyitanĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ũthathai ũyũ, Ngai witũ atũrekereirie nĩgetha tuthathaie rĩtwa rĩake na tugoce Ngai. Nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kũgocwo na wa kwambarario. Inyuothe tunyitanagĩra hamwe na inyuĩ Facebook na YouTube, ona TV-inĩ, ona arĩa makiraga ki, arĩa twaranagĩria nao kũhĩtũkĩra message. Ngai aromwĩka maũndũ mega nĩ gũthura TV ĩno ya Theophilus, murata wa Ngai. Ngai arokĩmũririkana na ũkĩmĩthura, ũthurage wĩna mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai witũ akũigĩire thĩinĩ wa TV ĩno na mũtũrĩre-inĩ waku. Ũgetĩkagia Ngai kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa kĩheanagwo gũkũ, kũhĩtũkĩra ũthathai ũrĩa ũkaga gũkũ, kũhĩtũkĩra mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, mahoya marĩa mahoyagwo gũkũ nĩ ndungata cia Ngai. Ũgetĩkia atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Ũgokaga wĩna wĩtĩkio, wĩna ũigĩrĩrĩki wa wĩtĩkio kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, na ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩma niĩ nĩ ndaingĩra mũciĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ wona ndaingĩra kũu kũhĩtũkĩra Facebook na YouTube, ndikuma ũrĩa nyingĩrire, nĩ nguma na kĩndũ kĩrĩa Ngai wakwa anjathanĩire. Ũguo rĩ, ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai
niwe tuthiite na mbere kunyitanira hamwe nawe Ngai wa moyo arokurathima ngwiraga ni kumaniriria na kuheana hinya tondu na mahinda maria mwandika message no cituikaga cia gwika atia cia kuhe hinya ona nie ona mahinda maria watuika wa kwandika message ngatuika wa kugia na hinya na ngona nima ni kuri na mundu turanyitanira nake thiini wa thathai uyu na ngakena na ngagoca Ngai ni kumenya atiriri wewe umwe wito na nie ndiri o umwe wanyu Ngai akurathime na Theophilus ni imwe yanyu na ndungata cia Ngai ni imwe cianyu iria Ngai amuthuurire ihinda-ini riri na ndagika-ini ici nigetha ikorwo cikirithia ngoro citu Ngai wa moyo arogitika Ngai wa moyo arotugira muno ni tondu ni mwihokeku ngwendaga tuthie thiini wa maandiko Koherethu 4 ikauga atia Koherethu 4 muru na mwari wa ithe witu tuigua ria roho wa Ngai egutwira ni tondu nie ngwiraga nie ndire no ndu ingihota kuga ndi Pastor Betty gutiri undu ingihota kuga no njuge jarie matuhu no njuge uria gutari na nikio roho wa Ngai ndimwitaga o hindi ciothe nigetha arie auge uria arenda kuga na ngwiraga maita maingi mimi ni chombo tu hata wewe ni chombo tu na ukikubali unakubali tu kuambia Mungu akaweze kukutumia kulingana na mapenzi yake kulingana na vile atakavyo kutumia vile anataka kusema wacha na akaseme vile anataka kunena kupitia wewe wacha akanene mioyo ya watu wake kukupitia ama kunipitia tukakigosha ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai tugithiini wa Koherethu ikauga atia ningi guku thi kwaraga riwari ningi guku thi kwaraga riwari ndacokire ngiona maundu maria mahinyanagiririo namo niacokire akiona Koherethu maundu maria we kana nie uhinyagiririo namo ngikiona maithori ma aria ahinyiririe no matiri na muhoreria na mwena ni wa aria meko mahinyiriria kwina hinya mwena-ini wa aria meko mahinyiriria kwina hinya ritwa ria Ngai witu rirogocwo tugutite Ngai na tugakwambararia ona tugakugoca na tugagukumia turi hamwe na mwiroreri witu wa Theophilus TV murata wa Ngai ona ni ngakugoca na ngagukumia ihinda-ini riri ni undu wa kiugo giki gia kumwathani thengio ni tondu ni gutuhotithia kumenya uria we wendete ni gutuhotithia kumenya uria we urauga tondu tutiui no we ni uwi uria ungihota kumenya uria urenda gutwira twagutia Ngai mwene hinya wothe na twakwambararia uri we mwene ugi wothe uri we mwene kiugo giki ni twagutia na twakwambararia uge na ithui uria kwenda ariria ngoro citu ariria meciria maitu ariria nyama citu ariria miturire itu ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru ni twahoya na twacokia ngatho tugakigoca Ngai na tugakira Ngai witu gwiraga mahinda maingi gutiramakania no undu ni atiriri o undu wikikaga na ihinda riaguo na ihinda riri ona Koherethu no guo araugire ha thi kuhitukira maandiko na ihinda-ini riri ni ihinda ria o uguo ndiraria rucio ni ihinda riakwa ria gukaria wega na ni ihinda ria githuri giki guthondekwo ni Ngai na ni ihinda ria kwaria kuringana uria kihuana naguo rucio ri ngambiriria kugoca Ngai ni mawiko make na thaa ici ndimugoce ni tondu no ndirahota kurugama haha ona kuhuana uguo ona githuri kiu kihuana uguo no ndirahota kurugama na kwira Ngai uri na gwitikira Ngai auge kuhitukira kanua gakwa uria kwenda kuga ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarari ningi guku thi kwaraga riwari ndacokire ngiona maundu maria mahinyagiririo namo ngikiona maithori ma aria ahinyiririe no matiari na mumahoreria ritwa ria Ngai witu rirogocwo
ati nionire maundu maria we kana ucio ngi ahinyagiririo namo nionire maundu macio na akimamenya maria mahinyagiririo maria we uhinyagiririo namo Ngai witu kana koherethu ni amonete ni mariku macio we uikaraga ukihinyagiririo nimo thiini wa muturire waku niki kiu gituraga gikuhinyiriirie na ugakorwo no hinyiriirio ro uguo ri nduri na mundu wa gutugutetera no ngakena ni kumenya atiriri ati ni kuri na muguteteri no wage mundu wa thi wa gugutetera ukorwo na cira ona egwitwo atia lawyer akugeruruke ukorwo na mathina maingi ona muciari akugaruruke ritwa ria Ngai witu rirogocwo maundu maria uhinyiriirio namo na gutire mundu ona wa gukugiria maithori iguru ria maundu maria mothe uragerera uraingira okanyumba karumuini handu konaini ukarira ukoria ni nginyari maundu maya ni monekete macio uhinyiriirio namo ni monekete na makamenyekana mario kuo macio macio wewe bururi wogeni uturaga ugaga Ngai na kai haho na tondu ndatura ndutaga wira uyu kai hama ni kuhinyiririo mawira maya ndutaga kana wira uyu ndutaga ti wa mushara uyu na ni kuhinyiririo na ndaumire gwitu bururi witu wa Kenya ngiuka o guku nigetha ndure thukumaga no thukumaga na mushara wa kuhinyiririo koherethu nionete we uturaga kwanyu mucii ona uturaga uhinyagiririo ni muciari waku uturaga uhinyagiririo ni aria muciaranirwo nao maundu macio koherethu nionete uguo ni iguru riaku ria kumenya atiriri tondu na mandiko marauga atiriri ati we makauga atia ati ni ningi ngikiona guku thi kwaraga riua ti iguru guku thi kwaraga riua akiona maundu maria mahinyagiririo namo mahinyanagiririo namo ritwa ria Ngai witu rirogocwo na riu ri wahinyiririo na maundu macio ri ngikiona maithori ma aria ahinyiririe no matiare na mumahoreria agikiona maithori maku na nduri ihinda-ini riri na mundu wa gukuhoreria ona uturaga ukiraga ugathie cira wambiriirie cira miaka na miaka ona nduona mundu wa gugutwara cira-ini ucio nduonaga wa gukuhoreria na kwiri atiriri no uri hotana nduonaga ona iguru ria tungata waku ri uratungatira Ngai nduri wacemania na mundu agakwira atiriri wihe hinya ni ugutoria wonaga andu agukuhinyiriria wonaga andu agukuhinyiriria magikwiraga ndungihotana gutiri kundu ngikinyukia ritwa ria Ngai witu rirogocwo ati ona mahinda maria wonete muthuri kana mutumia kana ona mahinda maria wandikwo nduri wakorana na mundu wa gukwira atiriri ati wiyumiririe uturaga uriraga uragia niri no ni nani rucini rwa umuthi ndiroka gukwira wiyumiririe we wagite mundu wa gukuhoreria wiyumiririe ni tondu waki ni tuguthoma tuigue ukwiyumiririe ni undu waki ukwihe hinya ni undu waki
ndonaga mundu wa ukuma na thome ona gukwira atiriri muthenya wa umuthi ndukana makione ciana ici cia kuguthuka ndukana makiona ni muthuri ucio guka utuku anyuite ndukana makiete tondu ciana ciaku itire na mawira ndonaga mundu wa guka gukumiriria na gukuhe mwihoko na gukugiria maithori mari urarira nguru na mwari wa ithe witu o haria hothi uri nduri wona mundu ono guturaga ohinguraga kanitha mugathoma muri eri nduri wona mundu wa guka gukwira atiriri wihe hinya ni tondu ihinda no ririuka ukorwo na kanitha munene wihe hinya githomo-ini giaku we muiritu kana mwanake urathoma ni tondu waki ni tondu no ugutoria wonanaga nacio agukuhinyiriria o akwenda muturire waku uthire no thinikane acio ni otunganaga nao ritwa ria Ngai witu rirogocwo ati ugacoka ukerwo atiriri naguo mwena ucio wa andu acia kuhinyaniriria ri mari na hinya tathikiriria uigue gikiona maithori ma aria ahinyiririe no matiari na mumahoreria na mwena-ini wa aria mekumahinyiriria kwina hinya mwena-ini wacio marakuhinyiriria ri kwina hinya wiho ritwa ria Ngai witu rirogocwo uguo ni kuonania atiriri mundu ucio kwina hinya wiho wa gutuma we uhinyiririo ritwa ria Ngai witu rirogocwo onacio muracira nao macira mena hinya wa mbia we nduri acio maratuma urari ukirira utuku na muthenya mena hinya mena igweta no we nduri mena manyumba manene mena maproti manene no we nduri na nio muracira nao koherethu ni onete ndungata ino ya Ngai ni onete uguo akarora nima mucii waku kana mucii wanyu kuri uhikite mena hinya wathire kuu utari kindu na kwanyu mutire na ci no ugithie kwina andu mena hinya uguo no ngigeria kumera mathina kana uri urenda matingi guthikiririo na matingi kuigua tondu mena hinya ugacothiririo na thiini wa bururi witu wa Kenya tukona ona aria marehaga ndawa guku thiini wa bururi witu wa Kenya aria marehaga unyui wa ndawa guku magacirekereria ciuke mena hinya ni monekanite acio matuhinyagiriria ciana cia bururi witu wa Kenya igatura inyuaga bangi na njohi na thigara na ndawa cia gwithesha ni undu wacio mena hinya Ngai witu arokigocwo ni tondu hinya wake ukirite mahinya maria mangi mothe undu ucio rona ta wina hinya kana aya marakirwo mena hinya no acio ahinyiririe matiari na mumahoreria matiari nduri rucini rwa umuthi nduri mundu ungikuma na njira ona kwiri atiriri muru na mware wa ithe witu ati urauga nduri na school fees ya mwana niguo aria muciaranirwo no mena hinya wa mbia no
gutiri ungiuka kwire atiriri reke ngurihire niguo aria muciaranirwo nao ukoragwo na nginya nguo igiri no gutiri ona ungiuka kwire atiriri my sister kana my brother guturaga na nguo igiri reke thie ngugurire ona okorwo ni nguo ithano wone cia gucenjagia no uturire uhinyiririkite matiari na wako mumahoreria no riri kiugo kia Ngai ni kiega na Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ndaguona mundu uyu aya ni andu athi uyu no mundu wa thi ucio turaga guikaragira ucio turaga endaga umuinamirire ucio turaga endaga umugoshe handu hogoshe Ngai niguo ni manager ni supervisor ena hinya iguru riaku we nduri na hinya uturaga oriraga tondu wiragwo ni na guku na gwetherwo mahitia o kaundu konekana ona kuri urutaga wira niwe wiragwo niwe ugatura hinyiriirio ni gwaku nyo mucie kwanyu kwe mutumia joy waturaga amenetwo ni mamu wao na imena ri mweri nene muno ati mamu wao amwiraga ati ona ngiokiria muhege amuragia ati wina ki tiga mwiri na thakame weri no wihere ngi thakame ngindire thakame na ngine kanyamu kanini muno no ahuthitio akorio nginya kana no ehere ngi yenyewe kanyamu kau kaigana uguo na wiyurie wina thakame igana atia no ndangi akerwo ndangihera ngi thakame wina ki muciari wakwa gakuria wina ki tiga mwiri na thakame niki ungimuhe tiga mwiri na thakame ndirakenire ni kiugo kiraririo ira na ikuru ni our bishop araugire atiriri Ngai witu agioka kurora thiini wa mundu aroraga uthingu no theru no horo wa ma ndaroraga kindu kiria utari kana kiria wina kiu ndaroraga utonga wa mundu kana wagi wa mundu no ni hari kindu kimwe aroraga na ritwa ria Ngai witu rirogoco iguru ria ndungata ya Ngai our bishop ati ndaroraga kiria utari na ndaroraga kiria wina kiu no aroraga uthingu maandiko magatwira ati ona haria thingu no hakoragwo na wehia no na haria ndweri ehia no hakoragwo na we no Ngai niwe ugatucirithia we mwenyewe niwe ugatucirithia acirithia acio atheru na acirithia yangi cira waku gakorwo gitwirwo ki Ngai witu agakorwo agitua cira waku atia no wenda ikawa no akorwo agitua cira auge uyu ari mundu moru fio ta Paulo no akiona wehia wake akigaruruka ajirithie njire Pastor Betty wari mutheru ni wathiaga no thingu no theru no horo wa ma no gugikinya handu ukimenyera na kurwaga gutwika ugu iguru riakwa ukimenyera nie
ukiriganirwo ni nie, ukiambiriria na mwiri, ukirekereria na roho, ukiambiriria na roho, ukirekereria na mwiri, tondu agacirithia niguo maandiko marauga. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare, akarora ki kuhinyiririo gwaku ri ni gutumite utigane na Ngai. Kuhinyiririo gwaku ni gutumite murano na Ngai. Ndugetikire muru na mwari wa ithe witu ni gucuthiriria muru wa Ngai uri uri iguru muno, huyo mwana wa Mungu aliye hai. Umucuthiririe, umwihoke na umwirigirire. Gutira makania uria kurero iguru riaku. Ni njugaga maita maingi uria andu mareka iguru riaku, uria andu marakunyarara, uria andu maroka haho kaga nginya mundu wa gukwariria kana gukuhoreria. Gutire na mundu ungi uka gukuho we wika guo jangwani, we wika na mathina maku na kuhinyiririo gwaku, we woika. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare. Ni ihinda ria kumenya atiriri, tondu o maandiko macio ri magacoka magatwira ati no igua ati guku thi kwaraga riua ti iguru, ona ti mai-ini na kuu rungu kuria gwitagwo kuzimu. Asa ni guku thi guku kwaraga riua. Oguo ni kuonekanaga maundu ma kuhinyaniriria. Weri wi hari uriri, wi wa mwena wa kuhinyiririo kana wi mwena wa kuhinyaniriria, wi mwena wa kuhoreria kana wi mwena wa gututhura ngui na bara, wi mwena uriku? No maandiko ma Ngai makangenia ni tondu wa ki? Tondu acio ri makuhinyagiriria, mari ona hinya ndukariganirwo guo, mari ona hinya iguru riaku. Ona cio thiaga na bara magagutua menyere, mari ona hinya iguru riaku. Te kuhoya ate kuhonoka. Ate kwandikwo wira mwega. Ni tukuona wira ucio kuri o kumukinyia, na andikitwo kamusara ka igoto, magakuhinyiriria nginya na miario ya tunua twao, magakuhinyiriria nginya na ciiko ciao. Muru na mwari wa ithe witu ti ugikinya wira-ini uguo, gutiri ona mundu wendaga gukuona, ona muragio ngibutitwo umeherere, na gutiri undu wikite. Koherethu nionire nguthi ungikuririkanagia, aliona. No nie ndathoma maandiko ngaigua atiriri, undu uria urangenia ni atiriri, ati maandiko o Koherethu kamuhari gakiria kauga atia ka 10 Koherethu 3 kamuhari ga 14 ikauga atiriri, ni njui ati undu o wothe uria wikagwo ni Ngai uturaga tene na tene. Undu ucio tumite uhinyiririo ri thiini wa muturire waku ri, umite ku? Undu wothe wikitwo ni Ngai, kiheo kiu Ngai akuhete muru na mwari wa ithe witu, kiu Ngai akunengerie ni tondu niwe wekiri uguo thiini wa muturire waku.
muthuri ucio Ngai akuhete mutumia ucio Ngai akuhete undu wothe wikitwo ni Ngai nejui ati undu wothe uria wikagwo ni Ngai ugutura tene na tene ndungio gerereka kana unyihanyihike ndungiongerereka kana unyihanyihike uguo na mange kuhinyiriria ona mange kwagithia wira-ini uria urutaga undu ucio angikorwo ni Ngai wakunengereirie ugutura tene na tene muthuri ucio angikorwo Ngai ni wakunengereirie gutiramakania ciana icio angikorwo ni Ngai wakunengerire tondu niwe muheani wa ciana icio megutura undu ucio ni ugutura monete nginya ihinda riao ria kurigiriria matikuragwo ni ndawa matikuninwo ni bangi asa akiri Ngai wakuheire ona acio mahinyanagiriria ri acio maikanagiria maroho ri magatuma muturire waku uturi uhinyiririkite makahinyiriria muturire waku na mahoya ma daimono mahoya maria uiguaga daimono cia riera-ini nicio cicokagia mahoya macio ungiaga kwihuga ni ugukua tondu mathie mera daimono icio cia riera-ini ati turenda ng'ania kue ni ugukua turenda ng'ania thire wira wake uthire wira ni uguthira tondu ti Ngai uyu tiwe mahoya mao ma mbuto ni twirigite guthoma uhoro wa mbuto icio cia riera-ini andu acio makirwo mena ugwati acio mahoyaga mbuto cia riera-ini makaga kuhoya Ngai mutura muoyo magatura mahoyaga mbuto cia riera-ini nigetha mahinyiririe mundu wa Ngai nigetha ati TV oni thire muno ni endereire muno makambiriria kuhoya mahoya ma mbuto cia riera-ini nigetha Theophilus TV ithire yanangike yage kiene undu uyu gutura tene na tene ni tondu ni Ngai wa miambiririe ni njui undu wothe uria wikagwo ni Ngai ucio wekire akimiheana ucio wekire akiheana TV ino igutura tene na tene igutura tene na tene muru na mwari wa ithe witu undu uria we waheirwo ni Ngai kirigia kuhoya kirikio hunjia kirigia gigutura tene na tene ni tondu ni Ngai wagikirire hau gutira makania na nikio twambiririe na gukwira atiriri ni hinda riaku ria kumenya witaukwo na wimenye kiria Ngai akunengereirie uturi ukirimagira TV ino Ngai atunengerete tuture tumirimagira na mahoya na kwira Ngai ni tukwenda iture nigetha ndumiriri yaku ikinyagire andu aingi na twarikia kuga atiriri o hau ukiambiriria tukiaraniria nawe ati no twende naguo kiria giothe daimono ciokire ikihanda thiini witu utuku Ngai akihanda ngano shaitani agioka akihanda thawani akihanda rumena akihanda hinyaniririo uyu ati uturago hinyagiriria andu Ngai ndwendaga kuona mundu agiukira ndwendaga kuona ndungata cia Ngai ndwendaga kuona mucii wa mundu utheremete ni kuhinyiriria na guthira kwago ni kuhoya maroho ma riera-ini nie kwasanie ingithie ngore mundu ni wakwaria miario iyo nie ni ndimwehagirira ati ona mwamona we uramuonirie ati we ni urona ta igutobora
utungata-ini ni urona te gutobora ni arahikire ai ucio muiritu ti wa kurugama kihiko-ini atakiri we Ngai Ngai uri uraheanire kihiko kiu ri kigutura tene na tene Ngai uri urekirire kiheo kiu kiega thiini waku ri gigutura tene na tene uguo ni ihinda ria kwaga kumaka ni andu aya akuhinyaniriria na makerwo mari na hinya wa gukuhinyiriria ndukumakio niyo kumaka gwaku ngimakio ni riri ni kumenya atiriri hihi ri kiu ndina kio ni Ngai wekirire kana ni giakwa gia kwiyethera kana ni mundu wanjetheire no angikorwo giekirirwo hau ni Ngai niki gia gutura tene na tene gakenana ni kumenya ati ona muthenya wa ira mahinda maria turari kuria Theophilus Church na Ikuru ati kanitha ucio ni tondu ni Ngai uretikirire ukorwo ku ugutura tene na tene na noguo urarathiirwo ni bishop ati ni meguthii githima kiu ni giguthi kihurite mai macio ni meguthii maihurite na andu aingi no marithambagira hau no marinyuaga hau tene na tene uguo ri ngenda gukwira atia utungata ucio waku no wawekirire hau ni Ngai wira ucio wandikitwo ni Ngai watumire uthi wandikwo wira mwega no kehokerwo nginya ni munene waku ni Ngai utumite uguo ni kwihe hinya na kumenya atiriri wira uyu ngutura haha ni undu wa hinya wa Ngai tondu kiria Ngai ni njui ati undu wothe uria wikagwo ni Ngai ucio wikagwo ni Ngai ugutura tene na tene ti ucio mundu wathiekaga aca ti ucio kuhinyagiriria ucio nduratura undu ucio hinyiririo naguo nduratura no undu uria ugutura ni uria ugaithirio ni Ngai tura we mukiririria ni tondu kiriririo ucio waku ni ugutura tene na tene tura we mwendi Ngai ni tondu wona wenda Ngai ekira wendi wa kumwenda thiini waku ugutura umwendete tene na tene nduri makagio ni andu akuhinyiriria aria mahinyanagiriria aria matangikugiria maithorio na mahinda maria urarira na maithori to kumaya turiraga asa ni kuri maithori ma maundu maria uragera acio gikeno kio no ukigerera no ukihotwo ni tondu ni akuhinyiriria gikeno kio ni kiu Rucia kwa ngukienda kumwira mutikagenerere tondu ona ndagwa no ndiukirai nyimugaga ni ndathirire muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga makuhinyagiriria ginya na mitheko makuhinyagiriria ginya na kwariri haria marona no uthire kana no utoforere magakuhinyiriria na miario yao miuru itari na kiguni magakuhinyiriria ginya na gukuhoera mahoya ma mbuto cia riera-ini ugaikara wakaigua gatitawe nikio ngwirire urimire kiria Ngai akuhete rimira na mahoya gitira ngoro yaku na mahoya gitira muoyo waku na mahoya kuri andu matendaga kuona nginya wi muoyo ugitagire ira Ngai nie ni ndagitira muoyo wakwa riu ngiumagana na ngicoka
muoyo wakwa ukorwo woheirwo uninirwo barabara-inĩ nĩ accident, gitĩra muoyo wakwa, gitĩra meciria makwa, okorwo maharĩrĩirio mahatakwo nĩ ngoma, nyambĩrĩrie kuona opposite ya ũrĩa niĩ nyonaga, gitĩra meciria makwa Mwathani. Ngai arotũririkana, Ngai arotũrũĩrĩra, Ngai arotũhitha, na tondũ nĩ monetwo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, andũ aya kũhinyanĩrĩria nĩ monetwo, ũguo marĩ okuo. Ngai arokũruta kĩhinyanĩrĩrio kĩrĩa harĩa wĩkĩtio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare na rĩtũgĩre mũno. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai mũno, ũyũ mwĩhokeku, na ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare ihinda hĩndĩ yakĩo, ona ningĩ agĩkĩra kĩriga ngoro-inĩ ciao matikanamenye wĩra ũrĩa Ngai anaruta kuma o kĩambĩrĩria nginya o ithirĩro. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ Ngai wĩ thiri na maũndũ make marĩ kĩriga, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ atĩ we mahinda marĩa thũ ciaku cienda gũkũnina, Ngai nĩguo akuoyaga. Tũkwaragia na ndungata ya Ngai mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkerana atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ciothe mahinda marĩa mbara yũkĩrĩte ndũkanamake nĩ igũrũ rĩacio marakũhinyĩrĩria. Aca, menyaga nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai akũigĩire kĩrĩa arenda wĩnyitĩre, ona ndũkanarore acio marakũhinyĩrĩria, ona ndũkanarore acio mena hinya mũingĩ mũno. Menyaga kũhĩtũkĩra kũhinyĩrĩrio gũkũ, kũhĩtũkĩra maithori maya ndĩrarĩra, nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai arenda gwĩkĩra gĩa tene na tene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na ndũkanagie na ũru ona acio marakũhinyĩrĩria, ndũkanagie na thĩna nao, ndũkanagie na ruo nao. Nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai arenda gwĩkĩra gĩa tene na tene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na Ngai arathime ndungata yake. Rĩtwa rĩa Jehova rĩtũgĩre mũno na rĩa mbarare mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩneana na kũnengera ngoro citũ, tũtekũmakio, tũtekũigua thĩna. Ikara ũkĩmenyaga ona ũhinyĩrĩirio, kĩrĩa Ngai arenda kuona thĩinĩ waku nĩ ũthingu na ũtheru. Kĩu nokĩo Ngai arenda kuona. Ũthingu nĩwe, ũhoro wa ma nĩwe. Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũthingu nĩ Ngai, ũtheru nĩ Ngai, ũhoro wa ma nĩwe. Kĩrĩa arabatarania kuona thĩinĩ waku no kĩu. Na nĩkĩo tũrathomire maandĩko mũthenya ũngĩ tũrona Daudi amwĩrire Ngai wa ũthingu wakwa. Ti Ngai wa ũthingu wa Daudi, aca. Nĩ Ngai wa ũthingu wake, tondũ we nĩwe mũthingu. Ngai we mwenyewe nĩwe mũthingu. Nake Daudi ageka atĩa? Agetĩkĩra ũthingu ũcio wa Ngai ũgĩe thĩinĩ wake. Ũguo nĩ Ngai wa ũthingu wake. Ũthingu wa Ngai akauoya, agatwarana naguo. Na tũkĩũrania atĩrĩrĩ o ta mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ rĩ, we ũngiuga Ngai wake, ũngĩtua kwaria rĩ, ũngĩaria uge Ngai wa hinyanĩrĩria wakwa, taya tũrerwo nĩ akũhinyanĩrĩria na mena hinya. Ũngĩgweta Ngai ũrĩkũ?
thiini wa muturire waku ni Ngai uriku ngiraha Ngai angiona ki muturire-ini waku angitua guka nigetha oke mwathani ri muturire-ini waku ri ekuona ki niguo ni ndurite hoete kiria ndurite hoete no Ngai nigetha oke ahingirie ri ekuona ki hari Zakaria onire ki nigetha oke amurathime onire uthingu onire uthingu kuri Zakaria akimarathima na mwana ona mari akuru we Ngai angiona ki oka muturire-ini waku ri kiria angiona rucini rwa umuthi kana miaraho ya umuthi ri niki angiona erahire auge atiriri ai ni undu wa uthingu ucio wakwa wi thiini wa Pastor Betty ni undu wa uthingu ucio wakwa wi thiini wa Kiai ni undu wa uthingu ucio wakwa wi thiini wa Kate ni undu wa uthingu ucio wakwa wi thiini wa Sarah ni undu wa uthingu ucio no muhaka njuke njike undu ritwa ria Ngai witu rirogocwo muru na mwari wa ithe witu ni twihoke Ngai ni tuthondeke ni tugina na shauku kana na meririria makwenda guthondeka thiini witu kiria Ngai angicuthiriria iguru aharuruke one kindu giake thiini witu okeke magegania one wathiki thiini witu auge thiini wa ngoro ya Pastor Betty nie ni ndirona wathiki ucio niguo ndoka kuhingia kumuhingiria ni tondu kwina wathiki thiini wake uguo wathiki ucio niguo nguka kuhingiria thiini wake thiini wa Pastor Betty wathiki ucio niguo ndiroka kuhingiria ndiura ndathime Pastor Betty kuhitukira wathiki wendani ucio niguo ndarora ndona ni tondu ni aheanite wendani wiri athani ri acuthiririe thiini waku akona wendani akamenya ni undu wa brother kana sister muru na mwari wa ithe witu ni undu wa wendani ucio ndirona thiini wake no muhakarie ndimunengererie kiria afataritio nikio ni undu wa uthingu ucio wi thiini wake no muhaka ndimurathime ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barari Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na no tuguthie na mbere guthie tukimwihokaga guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai ona gwaku mucii thie na mbere ukimwihokaga utekumakio ni acio ni agugukinyia haria we wendaga ni makinyirie Penina ni akinyirie Sara hari endaga kuhitukira kinyararo kuhitukira kumucambia na maundu maria mangi mothe agituma nake Ngai akiona ukiririria kiririria nigetha hau hinyiriirio ni heguciara kindu muru na mwari wa ithe witu ni heguciara kiria kiari kia Ngai ya gutura tene na tene hau wikitio ni thu ciaku ni heguciara tondu kiria niguo tuona kiri joy ati ni joy ati undu wothe uria wikagwo ni Ngai ni heguciara mawiko ma Ngai uria wikagwo ni Ngai ugutura tene na tene ndungiongerereka kana unyihanyihirwo unyihanyihike
ndungiongerereka kana unyihanyihike oguo gutire mundu ungihota kuongerera na gutire mundu ungihota kunyihanyihia ni tondu ni wendi wa Ngai niwe wikite uguo muturire-ini waku kiria wina kio ni Ngai ukuhete gutire mundu ungihota gukinyihanyihia na gutire mundu ungihota gukiongerera no we angienda no ahote tondu ni mwene hinya wothe nake Ngai ri nake Ngai awikite no getha andu mamwitigagire awikite ni getha andu mamwitigagire ni mari mwitigira o acio makuhinyagiriria undu uria Ngai ari ukagwika ni tondu undu wake uria ekaga uturaga tene na tene acio marakuhinyiririe ati no kuri nake Ngai awikite no getha andu mamwitigagire ucie gwika thiini waku andu no mekumwitigira maugage uyu no urahinyiririo ni cira uria uyu no we kanitha gake karari ka mundu umwe uyu no we uratuikaga ni gufutwo wira Ngai aturi uturi hau nigetha na rio ritwa riake ritigirwo tondu ria Ngai undu ria kite ni wa tene na tene we mwenyewe no aya kuhinyiriria aya gukunyarara ti tene na tene muru na mwari wa ithe witu ni undu wa kuhitukira ni undu wa guthira wona wakiririria Ngai eke undu wa tene na tene muturire-ini waku undu uria Ngai ekite ni wa tene na tene ekite atia akuhete ki wiririria kuhe ki ekire kithiini waku ukiririria uthingu utheru no horo wa ma ni wa tene na tene uria Ngai ekite kana no uria ngika muturire-ini waku umenye ni wa tene na tene undu uria Ngai ekite ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarari ni muthingu Ngai uyu na ni mwihokeku tugakimugoca na tukamwambararia na tukauga we wiki no we Ngai uria tuire ta uria turaga uyu muturori uyu muturuiriri mutuniri migwe na mutuhotaniri uyu mututwarithia thabari ino ya witikio uyu ari we njira ya ma tuture tumwihokete tuture tukimwambararagia utuku na muthenya ngoro citu citekunoga tukinyite ihinda ringi ria guthie bureki ndagika nini muno tucokererie na twacokererie ni ngienda atiriri we Ngai uyu turahunjie muthenya mumbi wa thi na wa iguru mwene hinya wothe ugie na ihinda ria gucoka thiini wa muhuko waku wambararie Ngai na kiria kuhete utugirie Ngai tu umwire Mwathani ni ndakwambararia ni uhete ni ndagutugiria Ngai ni uhete 500 reke ngurutire meri ni uhete 10,000 reke ngurutire 3,000 kirio kuhotithio ni Ngai urutire wira uyu wa Ngai ngwiraga maita maingi ti bishop kana reverend asa no ni wira wa Ngai nigetha ugathie na mbere ukahota gukinya kuria we kana nie tutangihota gukinya no kuhitukira indo ici na kuhitukira TV ino wira ucio ugakinya kuhitukira muhuko waku tugiria Ngai na kiria wina kio rucini rwa umuthi ambararia tu Ngai na kiria wina kio mwire tu Ngai ndagutugiria na magana maya meri ni tondu ni muuhete na ngutugiritie muno ni tondu ni we uhete ngwambararitie muno ni tondu ni uhete
ndakurutira ni undu wa uheani waku uria uhete ti mundu ona ti hinya wakwa kana gicoka giakwa gitumite ndigire na giki ndinakio no tondu niwe uhete ni ndakurutira mwathani na ndagutugiria iguru ria kiu abararia Ngai na wona wabararia Ngai na kiria Ngai na kiu Ngai akuhete ndukuma uguo no muhaka akurathime Ngai witu ti muria nguru auga ni gukurathima no muhaka akurathime ritwa ria Ngai witu rirogocwo namba ya our bishop ni 0720 443 464 0720 443 464 hiyo niyo namba ya our bishop. Paybill number egoka paybill number egoka 41981 41981 na yo namba ya our mom ne 07k retwa ria Ngai witu rirogocwo ni njui ni uramithoma nawe irio hau thimu-ini yaku screen-ini yaku kana oro hau uri thimu-ini no reke twikirirwo nguthomere ni tondu Ngai witu ni mwega na ni tugukorwo na ihinda riega ria kwambararia Ngai iguru ria kiu atuhete uguo niguo twauga uguo tukumwambararia na mbeca citu tumuthathaie na kiria tuhete tumwire mwathani nindagutia we wambararetio iguru muno ndagutia mwathani ndakwambararia Ngai ni tondu ni uhete nani ndakwambararia ongikurutira na ngikugoca uguo noguo twagirirwo ni gwikatia ni kwira Ngai witu ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare na ritugire muno muno makiria ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku uguo githie na mbere na kuruta paybill namba itu ni 41981 namba ya our bishop ni 0720 443 464 Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku no kiruta hau ni nginyu na ni cikuruta wira uria wagiriire ni tondu ni Ngai mwega na ni mwihokeku reke tuhoere sadaka yaku na Ngai witu ni njui no egwika maundu mega Ngai witu ni twagutia na twakwambararia iguru ria Theophilus TV murata wa Ngai twagucokeria ngatho na twakunenehia ni undu wa mawiko maku mario twikire we Ngai mwega na we Ngai munene twatua na matua maitu Ngai tuke tukwambararie na tukugoce iguru ria kiria utuhete mwathani tukiugaga we mutheru niwe mutuhei we munene we niwe muturathimi ni twagucokeria ngatho turi hamwe na eroreria muthamaki aya marakurutira Ngai the witu kirio marathimite nakio maririkane rucini rwa umuthi haria kiria mekuruta mwathani baba witu macokerie kindu na kingi ni tondu we Ngai mwega na mutugi Jehova Ngai rathima muthamaki aya marakurutira na ngoro theru na manaroho muthamaki baba witu maiguire tha umarathime kindu na kingi ni tondu we Ngai urathimaga twagutia na twagukumia naguo mwathani makiruta naguo wira uyu waku githie na mbere Jehova ndukanariganirwo ni o Ngai the witu ndukanariganirwo muthamaki mahinda maria magakorwo hatikaini Ngai umahaturage mwathani ni tondu we Ngai mwega na mutugi na muiguatha Jehova ni twagutia na twakwambararia ona twakugoca baba witu thank you ni tondu baba witu we mwagiriru miaraho ya umuthi na we Ngai munene na tugi na muiguatha ni twakugoca na twakunenehia twahoya muthamaki uturirikane ihinda-ini riri na mathaini maya ni tondu we Ngai mwega thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni twahoya ona ningi twacokia ngatho amen amen na gwike maundu mega mautugi na manene na we utanaruta ni undu wa kwaga ndukamake Ngai no we uheanaga na muthenya wa ruciu Ngai no agakuhe gia kuruta uguo ndukanemene ira Ngai nie ni nyuma na wendo wa gukurutira no nie ndire uguo muthamaki ungikanda thima muthenya wa ruciu no ngakurutira we ni kuri maroho mangi ningi mohaga mundu ugakorwo we nacio no ni uraigua ritu wa kuruta nigetha ndukerathimirwo nigetha ndugakirukio gikiro kiu kingi maroho macio namo marotoma Ngai arokuohora uhote kumurutira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru
na nĩ tũkahoya na tũgagĩcokia ngatho na tũgakiuga Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ tũgũikĩrio hanini, tũgũcoka tũcokererie na rwĩmbo twĩrane kwa heri na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai wa muoyo aroke mũrathima. Tũgĩthiĩ gũkunda tũmaĩ tũcoke tũcokererie o ndagĩka nini. Amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Honokia we Jehova, Torea wa
kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo na moro ithe itu nigetha tukiuganire kwa heri na ngagicokeria Ngai witu ngatho ni inyuothe twanyitanira hamwe na inyui ona Winclay Abet Moas Ngai amurathime na mwike maundu mega na tuthie na mbere na kunyitanira thiini wa Theophilus TV oko murata wa Ngai na ndimuririkanie itekuriganirwo atiriri ati mweri 3 ni mahoya Mamandre prayers kuria gwitu kanitha wa Njathaini na ni njui wona twako ndakuona ona ndakuona wewe Facebook na YouTube no tugacokeria Ngai witu ngatho na tukire Ngai witu ni thengio ni undu wa mawiko make iguru riaku tondu ona gukurekereria ri ukorwo we Facebook na YouTube ri ni kiama kia Ngai uguo tukakigoca Ngai na tukambararia Ngai ni kumenya ati tutiumoika ni tuma na Kitwanji ni tuma na Steven Kiai ni tuma na Bet Moas ni turi na aria makoragwa Sara makirite oro hau TV ni na angi Ngai wa muyo amurathime aromwika maundu mega na mautugi na matha ni tugithie na mbere na kunyitanagira hamwe na inyui hindi ciothe ni mutukenagia ona mahinda maria ndirona hindi ciothe ona mamu akihunjia ona awa dada akihunjia riwe Bishop John Githiri tunyitanire hamwe na inyui mugatwikira hinya na tukaigwa ni kuri na kundu tukirorete na ni kuri na kundu tuthiete ni tondu thabari no ni gwikira na hinya hatiri undu ungi tiga gwikira na hinya Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega tuonane muthenya wa rucio Ngai witu atutirira githithi giake tondu niguo tukiragwo Ngai enda nitukona na muthenya wake wa rucio tukuma na rwimbo rugaga netha ciaku citukinyetie haha tukinyete uguo nawe netha cia Ngai ti hinya waku kana uhoti waku gukira kuria na kunywa kwihumba netha cia Ngai uguo ri Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni muriithi na ni Ngai wa guturirwo ni miturire itu tutekucoka na tutekurora na thutha na tutekurora mwene na mwena no tucuthiririe tukamenya atwiteire ki atwiteire muoyo uguo tuthingate muoyo turorete mbere tutekurora ki tutekurora na thutha ni tondu ni Ngai mwega na ni wa kwihokwo Ngai amurathime muno tutioyaga undu utari wa kawaida kunyitanira hamwe na ithui ni tuwi ni kiama kia Ngai na ni Ngai utuiguira tha nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe na inyui thiini wa Theophilus TV Ngai wa moyo murathime withagathage na Ngai akuririkane akuhe fair we umaga kundu kunene ugoka mahoya-ini ma o mweri kahinda-ini gaka no tugucokia ngatho na twambararie ritwa ria Ngai ndukaume guku mucii wa Theophilus TV ikaranagie hamwe na ithui niturikwendete na tukagoca Ngai iguru riaku tugakumenyithia aria turi nao twina Jimmy twina Davia ariwe producer witu muthenya wa muthe twina Shiko twina Naftali ariwe editor Ngai wa moyo arokimeka maundu mega turi hamu turi na aria maturugamirire ariwe Bishop John Githire na Reverend Recho wa Githire tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai iguru riao na turi hamwe nawe ndukariganirwo tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai iguru riaku we mwiroreri witu twendete Ngai akurathime tugithie kuina rwimbo rwa tha ciaku na ni njui Ngai witu no mwega na ni mwihokeku kwa heri ya kuonana siku ya kesho Ngai atutirira githithi giake nitukwendete amen.